Na twĩ thutha wa president witũ, na tũrie atongoria magerie mũno kũnyihia siasa cia kũhũrithania andũ. Siasa ici cia dynasty na hustler nĩ inyihio, nĩ ciehere biũ, tondũ icio nĩ siasa cia kũhũrithania andũ. Tuge rekei tuikare tũrĩ andũ mendanĩte, tũhote gũtwara bũrũri witũ na mbere ta Kenya. Tũtikwenda violence ici tuonaga every election cycle. Tũtikwenda andũ aitũ matuĩke nĩ agũkua kahinda kangĩ. Ndona maũndũ matirathiĩ wega ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ wa njamba njĩthĩ nĩ iraheo kĩndũ kĩnini igathiĩ gũthũkia function. Njuge we ũngĩheo 200 kana 300 rĩ, ndũgathiĩ gwĩka ũguo, tondũ ũraikio mwaki-inĩ ũtekũmenya. Wahota gũthiĩ harĩa ũthiĩ ũhũrĩrwo hau ũkuĩre hau. Nao leaders arĩa maraheana ciana citũ mbeca nĩgetha ikarũe rĩ, that is a shame on our country. Onatigagia nĩ ũrĩa mũgathe Uhuru manyitanire na Raila, kũringana na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio nĩ andũ angĩ, ngwĩciria rĩu tũngĩrĩ na haro nene mũno. No tondũ wa ũrĩa mheshimiwa Raila na mheshimiwa Uhuru mahotire kũnyitana, ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo ũhotete gũtũteithĩrĩria. No ciĩko iria tũhotete kuona, no twende kuga atĩ ti ciĩko njega. Ta rĩu kuona atĩ ambunge no marũe na mararũa tondũ wa rĩngĩ atĩ nĩ a kuma mũrengo ũyũ na arĩa angĩ ũrĩa matiagĩrĩire. O nĩo magĩrĩirwo kwanza gũtũthondekera sheria cia kũgiria maũndũ ta macio mekĩke.